Njikanirio ya mĩario gatagati ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto nĩyo ĩcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu atongoria ngũrani makĩruta mawoni matiganĩte megiĩ ndereti ĩno. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩeyumĩrĩtie akĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgĩa na ngeithi cia thayũ na munini wake William Ruto, kuona atĩ ihinda rĩake rĩa wathani rĩkirie gũkinya mũthia thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mũndũ ũrĩa ithuĩ tũĩ wageragia kũgũithia thirikari yaku athire nginya akĩoya kĩapo nĩ Raila. Okorwo nĩ wageithirio ũcio deputy oyo akũringĩtie maita merĩ, niĩ ũrĩa ingĩona wega nĩguo uinuke wĩna riri, uinuke wendetwo nĩ andũ aku, oya handshake na William Samoei Ruto. Na gũkũ Nairobi kĩama kĩa ODM nĩkĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gwĩthema na njatũkano hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ Catherine Muma, ahũranĩri a iturwa ngũrani guothe bũrũri-inĩ arĩa mena ngumo nĩo magakorwo makĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. We have not yet as coalition partners come up with any refrain or any restraining formula to say that this party will be here on this. We have allowed a democratic process where all candidates have a go. Na tũrĩ gũkũ Nairobi atumia atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ mehĩtĩte gwĩka kambĩini ritũ ya gũtigĩrĩra atumia nĩ maiyũkia iturwa nyingĩ nĩguo gũkinyanĩria watho wa maiganania. Mũtumia hota kwarĩrio kiugo kĩrutwo ecirie kana atuĩke discouraged. Tũrenda kũmera twanagera ho twanetwo ciugo icio nditũ na no tũthiĩte na mbere, twanagĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno no tũrũgamĩte kwa tũmere makĩingĩra kĩharo maya nĩmo matanya ma maũndũ marĩa mũngĩkora. Andũ arĩa othe metĩtie kũheo tigiti cia kĩama kũrĩa Jubilee makĩria ma andũ 7,000 na harĩa acio 7,000 atimia nĩ maumĩrĩte na namba nene. Ũmũthĩ tuma makĩria ma andũ 300 ma atimia arĩa marakĩrũgama na tũkaigua tũkenete nĩ ũhoro ũcio. Wenda ũndũ uguo wĩre athuri no wenda kaũndũ gekwo wĩre atumia. Koguo ithuĩ tũgũtũma Jubilee ĩkorwo na atongoria arĩa aingĩ mũno manyitĩte ite. Nairobi ndio capital city. Hatuwezi kuachilia capital city iongozwe na kila mtu. Ni kanisa, tutakuwa mbele na yoyote ambaye anataka tusimame na yeye. Na kaunti-inĩ ya Laikipia mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũri nĩorĩtie mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu ndagĩtĩkĩre kũgĩa na mũbango ũngĩ wa kũhe kanya ateti gũthama ciama-inĩ itiganĩte, akiuga ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twenda kwĩra registrar wa political parties wa mwegocirwo na wa mũru na ageria kũhingũra register ĩyo, andũ othe a Kenya nĩ tũkwambandamana tondũ ũguo nĩ kuuga gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ mũrageria kũiya. The question is very clear. How comes that Jubilee is still looking for aspirants? Kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria a ciama kenda cia kĩũteti nĩ meyumĩrĩte na kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na ũrĩa nowe gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, rĩa kuga ahũranĩri a iturwa itiganĩte cia kĩũteti metĩkirio gũthama kuma kĩama kĩmwe gũthiĩ kĩngĩ. Na watho ũcio nĩ ũthiĩte kinyume gĩa katiba, kwoguo andũ magĩrĩire nĩ kuma ciama mahotwo mũndũ ethe kĩama kĩrĩa gũthiĩ. Hiki ni kinyume cha katiba yetu ambayo inasema kwamba Kenya ni nchi ya vyama vingi. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.